Thogora ya mbembe kũhĩtũkĩra bodi ya irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ nditi nene raini-inĩ cia arĩmi arĩa marĩ na mbembe kĩandarũka o mũthenya thengia ya mũigana wa ciringi birioni 7 iria ciarĩ ihũthĩke harĩ wĩra ũyũ gũkorwo igĩthira. Thengia ya thirikari gũkorwo ĩgũrĩte ngonia mirioni 3.4 igĩkĩria mũigana wa mbembe ũrĩa yatanyaga gũkorwo ĩgũrĩte. Rĩu ministry ya ũrĩmi kũhĩtũkĩra minister Mwangi Kĩũnjũri nĩ ĩkwĩte njama ya tũrĩa nĩmĩ arĩa maragũra mbembe kuma mabũrũri tũrigainie na thogora wa thĩ nĩguo maciendie na thogora wa igũrũ kũrĩ NCPB. Mũrĩmi o wothe ũrĩa ũrarehe mbembe ciake igũrũ nĩ thirikari no nginya etĩkĩre tũthiĩ tuone mũgũnda wake kũrĩa mbembe icio irauma. Ũguo ti kuuga atĩ gũtirĩ na arĩmi a Kenya mena mbembe ciao menacio mĩciĩ kwao. Arĩmi acio mweke wao ũrĩ ho wa kũrehe mbembe ciao tondũ twathiĩ na mbere kuona atĩ mena mbembe icio ciao na nĩma nĩ arĩmi kaimana mbembe icio ciao no nginya tũmagũrĩre. Kũringana na Kĩũnjũri mũigana ũrĩa wagethetwo nĩ arĩmi kĩmera kĩhĩtũku ũbatiĩ gũkorwo kinyĩte mũthia agĩkwa wenji na ũkũri wa kũhĩtũkĩria mbembe na njĩra ya ngungo mĩhaka-inĩ. Nĩguo kũhukia thĩna ũyũ, ministry ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩmi othe meyandĩkithie na kwaga ũguo mage kũgũrĩrwo mbembe nĩ bodi ya NCPB. Mũrĩmi o wothe thĩinĩ wa bũrũri no nginya tũmwandĩkithie nĩguo arĩa mamenyeretie kũrĩa nĩme acio karĩa nĩme makiritithie thutikagĩo mamenye thikũ ciao nĩ irakinya mũico na mbere ya magetha maya mangĩ mokĩte no nginya tũtigĩrĩre mũrĩmi mũno wa mbembe nĩ twamwĩkĩra iratathi-inĩ wega na nĩ andĩkithio. Oho ministry ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ onjoria arĩa maranyitanĩra na NCPB kwendia bataraitha na njĩra ya ngungo. Minister Kĩũnjũri akiuga kwa ihinda rĩrĩ aruti wĩra na bodi ĩno nĩ marũgamĩtio wĩra magĩkwo mahĩtia ta maya. Nĩ kwagire tũrĩa nĩme atĩ wĩra wao nĩ gwĩtua nĩ arĩmi na ti arĩmi mageterera bataraitha ya thirikari yũke yakinya makũmbĩ ma thirikari magoka makagũra magathiĩ magacenjania mĩhuko ĩyo makendia bataraitha ĩyo kũrĩ arĩmi na bei ya igũrũ. Na ũtũramera thikũ cia mũici nĩ 40 na thirikari nĩ ĩharĩirie kũhũrana nao. Arĩmi othe matanyitwo gũkorwo mamũkĩrĩte bataraitha ya kũhanda gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha metha wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.